na Jane wa Githurai Makamuranga Trizanoni ukaiga wiko muno makiria asante na David Kameme na mundu gwitwo giciri wa Kamura ona ugakuiga wiko muno makiria na tugike hariria gukorwo tugigitacukia ikinye tuigire thiini wa ikereka riu ringi ni wega tukimurike farafara citu ririkana twi mambura-ini okay fine twi harakati-ini cia back to school tondu ni nduruma kianjiti gucoka cukuru ciana iracoka cukuru aciari me mihango-ini iyo ni ndio farafara citu ni gukorwo cie busy o hanini andu magikigeria gukorwo magikihurana na last minute rush ya gucoka cukuru na ni njoi na kundu kungi gutegukiona no muthenya wa umuthi ni kuria ma supermarket duka cia uniform duka cia kugura mafuku duka mafegi tondu ni harakati ya gucokia ciana thukuru no ni wega tugikirore farafara citu ni ndu wa we urabanga kumagara we urabanga gukiingira gicuka hihi we ikorwo we ndu wa gicokia mwana cukuru no ririkana maundu ma mothe matuhutagia ithu riria kwina traffic ithu tukorwo tu affected na mwerekeri wako ungikorwo ikihe fara citu nigetha tukorwo tugikimurika tugukumika fara itiganite Thika Road Kiambu Road na wa yakiwe tugikihota kuria tugukorwo tugithie rucini rwa umuthi ndahura ndrumeni kana haria ndakiona kamera citu ikikinjerekeria rucini rwa umuthi guku ni kuria farafara ya Embu highway ire twetaga Embu highway no riu thaici ni kindu tumioita Thika Road nigetha tukirore uria igitarie ndahura ndrumeni ni ndirona we ukiri kuria mwena wa Thika Road kuria haria utali uguo twakona ha tutali niho twanjiriirie jamu ndikire nene uguo muno makiria no riu ugiuka uki approach mwena wa Mathari Thibitari all the way haha mwena wa Muthaiga as usual ha ni handu hakoragwo hakinyitana muno ni kurakioneka na mwaka uyu mweru hatigicenjetie no hakinyitanite wega ta wega ugiki approach area cia Muthaiga ugagiuka ugagikorana na muthianiriro ucio munene farafara no ya kindu gitwo Thika Road ni itegerwo ni fara ingi gwitwo Kiambu Road na ni wega nayo tugikimurike uria gitarie kana muthianiriro uria gitarie ni undu wa urahuthira Kiambu Road ukiingira mwena wa Nairobi na ugikiuma na ni rakionania yukite nayo jamu igagiuka kanyita wega ikanyitana wega igagiuka gaitirira mwena wa Muthaiga kundu we mwena wa Kiambu Road Thika Road we area cia Muthaiga itho korona wetereri ugihota gucenjia ruti ikondo kiumite ukimenya ni ugukorwo ugikorana na muthianiriro ucio no muthianiriro ucio ni uroko ugagithirira haha area cia Ngara haria Karioko roundabout hazirorania hena muthianiriro munene if you see yellow ukamenya ni rathonga noti muno wona utune niguo ugakimenya hau ni bumper to bumper uguka na mwendo wa aste ugagiuka kahora tugakimurika ino yothe ni Thika Road tondu ni gikoragwo ikiri nene muno makiria na ni tutekirira kundu gwitwo farafara ya Professor Wangari Maathai Road nayo ni thiaga hari uguo igakinyitana area haria cia forest yothe gaikorwo nyitanite no ni urakionania Professor Wangari Maathai Road ria githiaga rimwe gakinyitana na Thika Road na gakiuma Thika Road uria gitarie no haria kindu gwitwo forest nigetha tukinyite kindu gwitwo Limuru Road na tugikimurike uria igitarie na aria makihuthagira farafara ya Limuru Road tukimenya ni koretwo igikiaramio kana igikirutirwo wira nigethe kiandanduke no muthi nayo ni rakiona ni nyitanite muno iko bumper to bumper area cia Aga Khan hari oguo ugakiona Second Parklands Avenue First Parklands Avenue jamu ino ni nyitanite muno makiria ndikana haria ni hakoragwo na thoko ya City Park ni hakoragwo na cukuru wa Aga Khan to ndagikwira muthi ni back to school koguo aciari hau magigitwara ciana na makiuma hau ni hanyitanaga koguo wewe mwena wa Limuru Road guka ni uguka o wega no wagikinya ku approach area cia Aga Khan ugikara utaritwo na muthi gakiona haria yanjitie kuria mwena wa Hefwetu rukoragwo haria kona ya Libya hau niho jamu irakioneka ikinyitanite muno makiria koguo wewe mwena icio mwena wa icigiriro cio waura mahaireji thoko ukite nigetha ukirehe mirigo yaku Nairobi haha ni ugukorwo ugikirianga mathaa kana ni ugukorwo ugikona wetereri tondu niguo gwitarie area iciko igicirigiceirie mwena ucio wa Limuru Road kuria mwena wa Parklands na farafara yo rikana ni guthie all the way kuria mwena wa forest igagithie ugoka wakiona uria igitarie tugikorwo tugigithie mwena wa kindu gigwitwo hihi wayaki hande na ni area cia Museum Road kuria mwena wa Ojijo Kipande Road all the way farafara icio ciothe ikoragwo irigiceirie hau tugikiheo kamera kana turore uria ugitarie
nigetha tukorwo tugikimenya uria gwitarie Muthithi Road area icio ciothe nigetha hi tugithie tugeitirire mwena wa Waiyakiwe mwena uria ungi guku ni kuronania gutire na kunyitana kunene muno makiria koguo tugikimurika area cia Westlands na Westlands Waiyakiwe ciothe ni ciuka gweitira mwena wa Uhuru highway na haria ndirakiona Waiyakiwe barabara kana kamera ciakwa ikinyonia ndirakiona gukiri na muthianiro munene no mwerekeri wakwa githongia cameras tugithie na mbere na gukimurika no tuone uria kindu gigwitwo Waiyakiwe igitarie haria iria cia Kempinski na haroneka hatira muthianiro ririkana Waiyakiwe ni itagirwo ni barabara igwitwo expressway iria gikoragwo yumite all the way Mlolongo goka all the way aria marahuthira expressway ni mokaga kwiitirira kindu gigwitwo Waiyakiwe at one point na ni kuronania haha at least arerona gina Chirombo Business Park iria icio ciothe cia Riverside umuthi ni kuronania gutire na muthianiro ngwiciria mwena ucio ni uroneka we very very clear tugikimurika barabara ya Uhuru highway tukingire nayo kana tugikirore uria nayo expressway gitarie all the way nigetha mundu wothe gukorwo agikihũthĩra Uhuru highway akiume kana akingire Nairobi nigetha mundu acoke akinyite barabara ya kindu gigwitwo Mombasa Road koguo ni kundu kana ni gutikire na muthianiro munene koguo generally in short uguo niguo barabara citu igitarie barabara yake ona ni ekire no gwati muno ni barabara igugitwo Thika Road koguo wekire mwena ucio wifangire gukiagirire na mwena kiuma mwena wa Limuru Road hau niho gugikira agaturumo nigetha rikenegerie muruna wakwa Maina Kihumo Mwaro nigetha tukorwo tugiteretanga o tugoda yukora cia githomo ni cikire iguru na maundu mangi matiganite ta cikigie uteti ni tugukorwo tugikinyitanira na athatharu ito maundu ma kiuteti ni tuna mundu gwitwo Kimani thini wa studio ni tuna mundu ugwitwo wakiri gicukie wa Rifathi nigetha tukorwo tugikiariria maundu matiganite nie wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukae kunyegenyura mutambo wikare o hau tutirithanie nawe nginya cire handa thanya cia rucini gwa bokoro hanini no gicokereria thaigiri tukorwo tugikiaraniria nawe no kwa ihinda riri gitanga kia Murang'a Maina Kihumo athie na mbere na gututirithia thini wa ikereka aria Kayu Ka Ruriri. Gatho cia mwanya thengi muno makiria kaunä tugakuria runda getagwo nonsense mwaro wa Ng'ethe mwihako wa Kiambu ndamwire cirio ndungire ni tondu riu no nginya andu a Kiambu atuonie gacira na thukuru yakwa ndirekete uru by the way no nimekite wega tuko tukiandia na ageni akwa tugukorwo agikwira Kimani wa Mwangi na kuma kule mwena wa Moro ngwiraga Nairobi ni gwetha mbeca na nigetha tukorwo tukimenya ona horo igie tukimurika maundu megie githomo tuhana atia bururi-ini twina wakiri gicuke wa Rifathi kuma kule mwena wa Nyandarua ni muteti na ni mundu wega tukiamaine kiana Kenya no tukorwo tukiania meri matatu mege maine nginya na ciegi uteti ni tondu igwa no ambia kuririmbuka kurio tene ni kwanza Azimio ndiye kana ni irathi hanene no tukorwo tukiaria maundu macio no tukwambira cia githomo karibuni sana. Asante sana. Kimani kwero ate kuria Moro ni juni athire thiguku. Gwitu gutiri na uru na pole muno ni turokeirwo ni mutino wa bara hare handu hetagwo Kibunja na undu uria tungiuga no twirire family iria cituikite affected ni mutino ucio kahora muno na tukire Ngai omeririe ngoro cia ria matigitwo ni andu wao na twire thirikari fareo ni gufatarania na ihenya muno gutwika andu ndo toria ikoretwo ikirwo tondu yagirirwo gukinya Mau Summit igituika andu kuma Mau Summit guikuruka onongorwe kwamba gukinya na Ikururi fareo no save mioyo mingi muno tondu ngikorwo ni utite ikuũ icio ciumaga o hau uguo kuma Mau Summit guikuruka ngina handu hetagwo Ngata handu hetagwo Ngata Bridge even if na mekirire nduo kilomita 14 there is a need kurikia onongorwo ni kuma Nairobi guthi ngina Mau Summit tondu fareo ni ire ithioro na kuma Mau Summit guikuruka na Ikuru by the way ni muikuruko all of it riu ni ura imagine muikuruko wina ithioro na marori ma guthi Uganda na ndui na bathi na ngari nini na matatu cigeiganira reni igiri it's very risky tugice toru actually mutongoria toru akimwe no cio ni agwiciria barabara ni agirirwo muno in fact ona mbere eno ya Mombatha ri
iyo niyo iragirirwo gwiciria uhoro wayo no ngorwe kwa bekinyo na ikuru ya bekinyo na ikuru in the meantime twire aria moneta mutino ucio poleni sana moro ni kwega no kuraura na irio no iragikura iringi andu na njira nguhi gutire ngaragu mubunge witu nake ne tukumwira fara cia moro agicirore tha ici ni munene ndahana uria hanaga tene ni atindike andu aya mamuhe fara moro githakare tutigagituike no munene tugukigia na fara cia gutuninagira tairi ngari tha ici angiaria iguike ni tha ici tandu no arie na iguike ri ni atindike tugie fara ni na maendeleo maria mangi magiukaga no nene ona ithuĩ tukiganire gukigia na munene thirikari-ini kabisa ni thank you ni tukwaria icio na no tati wa mwaka uyu ri yes ndiye twairwo kwaria na njire hana atia no ni tukuhutia hani no tukwambia na cia yes no mbere nene wakiri no twere kumenya mwaka waku urarugiria atia na turathi atia mwaka wakwa bwana Kihumande arugirio wega na ujitikirie to ndio ihinda ria kwa ria mbere gukorwo station ngeithie eroreri othe Kameme TV handu maruma mwaka mweru mwega ona ngikugeithie to ndecia ni hindi twakionana ria mbere mwena bwana Kimani mwaka ucio ndurari muru ni turarugirio ro wega na ni njuge bũrũri ti mũru no ũnjĩtĩkĩrie na niĩ ngĩtũme ndũmĩrĩri cia macaka he mũrata wakwa ũratutigire wĩtagwo Karogo wa Noru wao nĩ handũ hegwĩtwo Kenitoni kũrĩa gwitũ na tũkamũhurũkia rũciũ mũndũ tũkoretwo nake ihinda-inĩ inene thĩinĩ wa siasa na mũtũrĩre-inĩ mĩrerere-inĩ koguo ndĩkĩmere nĩ Ngai ũheana nĩ Ngai wĩkaga atĩa ũgĩcokagĩra bũrũri no tũrakĩwona bwana Kĩhumo na twina mwihoko bũrũri ũyũ hihi tondũ mũndũ angĩkĩaga mwihoko no akorirwo nĩ gũkuĩkĩte atĩa no akorwo nĩ agĩkuĩte koguo no tũrakĩrorera ũrĩa gĩthomo kĩrathiĩ na ũrĩa siasa irathiĩ koguo twĩ karibu gũkũ kwa thank you no wega mũno makĩria na tũkũmbia na cia gĩthomo tondũ no tũrĩkinya nginya kũrĩa magoti-inĩ no nĩ twambia na gĩthomo hanini Kimani ndwakĩona nĩ kĩrarekereirie mũthenya wa ira wahura ndurumeni uguo urona turathiria ati tugicompare na miaka iri ingi muno makiria last year hindi ria Macogu akorirwo akiambiriria wira uyu reke tuge toria turonire ungirwa namba ta andu aria marageire grade ya A ni mongererekete hanini kuma aria mariho last year but generally performance was not good at all tando gutwikite 22% ya ciana iria ciothe ciekire kigeranio gia KCSE nicio iguthie universities and you know that is C+ and above uguo ni kuga twina a whole 78% hakuhi 80 gicunjĩ kia 80 hari ciana igana iria irekire kigeranio turauga ciana ta 80 kana 78 itiguthie university cigũbocwo kwanjia na diploma iria ingeithie certificate na iria ingeithie TVET whereas tikuhuthia kothi ici ingĩ megũthie gwĩka there is a lot that needs to be done at least ko tũraria ũhoro wa 50% nĩ hotete kũgĩa grade ya C+ gũthi na igũrũ or even 35-40 nĩ tũngĩrauga kĩgeranio kĩu nĩ gĩke wega 22 in as much as tijoru mũno we doing very badly ona ko no kũngĩnjwo tũrangĩnjwo rĩ ona nĩ i right kuguo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wa kwĩrahĩra wĩho arĩa mena ciana iria ihetũkĩte na ikahetũka wega nĩ akenu na nĩ kũrĩ a very big percentage ndĩrarorire ndĩramaka atĩ ngiri 48 cia students arutwo ngiri 48 mena now he mwarimũ watũthekagia gatwĩra nĩ kuga atĩ amenyerete gũtwĩra ona ũngĩrehe cucu wanyu ucio utathomire umubundithie tu kwandĩka rĩtwa amenye kwandĩka rĩtwa na arĩhe kĩgeranio athiĩ andĩke rĩtwa ume athiĩ NI tondũ ena 0 now when you have ciana 48 cina
very scary. Ungirora ni ukuona ciana iria cina D- ni ngiri ta igana ria 25,000. 170 ciana iria cina D around 170,000. Ciana iria cina D+ around 170,000. Very bad performance. Tado ciana ici you see the essence ya guthie secondary ni ati ni ukugia na fighting chance muturire-ini tado the world has become very competitive. Right? Sure. Na ni huru muciari arihite school fees miakena icoke kigeranio national gutuike mwana ucio kana ciana 78% itina kinya pass mark iri agirirwo ni gwithie ngathi iyo ingi cigie degree gutiri kindu muciari akenaga nitikanaga muthenya uria ndageire degree yakwa ya mbere na ni ndirikanaga gikeno kiria kiari na mai mamu akingira thukuru mendaga guka hakuhi moke gicegi kigima tadu nikio gikeno kiao riria ndahetukire kuma high school my dad niwe wakiragia thuri aria angi othe maikaraga na wakimeraga njuri muno uria kimwana kirekire wega tadu kiu nikio gikeno kiao urona wathie Facebook na Twitter andu no guposti maraposti mwana waku ekire na ko input no ikiro ya gutuma gikeno kiu gikorwo na andu ingi kuri uria kire it's better. So ritana riakwa ni ati there is a lot that needs to be done na minister wa githomo ni agirirwo kumenyana wira munene muno wa kuyuria ni kingituma 22% niyo yahetuka 78% ndina hetuka ena wira wa gutigirira at least miaka iguka ni push that number to over 40%. Idio riu no akiri uguge ni nduite ni nduite bara for now no tumurie na wira muingi muno wa kuruta. Okay. Wakiri observation yaku ihana atia? Well, ni wega tondu ni gukimaka na ni raturirikania bado twina generation njeru thiini wa bururi wa Kenya. Na hihi ugu arakuga geji ya guthima uria ciana icio aragikaga kiriho ni kurua kwina mena A aria angi mena B aria angi mena C. Na ni raini njegeo no generally githomo gitiagirirwo ni gukorwo gwikirirwo ngoga tuoro riria kigerio kiromo ni kuona ni kirekirirwo muno mwena-ini wigie publicity ya githomo kiu tena gutiakorwo na kindu gigwitwo publicity ni kurua githomo ni kiimangania no you know na publicity yo ni kamutigo gakoretwo ge Kenya ati riria ministry ni kwenda kuonania uria iraruta wira ki ni uria iraruta wira munene no ni tukwenda kuona githomo kiu gigituika tailored na bururi uria kihana na njara rigite gutira interview na every now and then na wira ucio ni taru ndonire ringi mundu gwitwo minister wa education ni muthuri mukuru ngwiciria ni mukuru ona muno kungira ngwiciria ona kiuria kiria kina mundu angiuria tani riu na Kimani hatu tingitwarana twana twake ringi niwe wikuo igwa basa riki gwetwo ni kumenya what it means na time na macogu ni akiri mukuru muno ona gukingira tutina twana thukuru koguo riu ucio ni mundu murikitie kurera ni arikitie kurera na ni karoneka ni kamutigo akoragwo Kenya gukoragwo ringi ukihe mundu wira tondu ringi mundu no rata nduramuhe tondu you know niwe fit tondu ndeciria kwina andu aingi muno anini na niwe gatuthi tumehereire iti-ini na kuona ungihe mundu very energetic uhe mundu energetic ministry ya githomo ne ukorwe muno terekenya ngurengere hau guo nyambe ni interject hanini na nigetha jigue maybe woni wa Kimani iguru rigiro hau nigetha tuthondeke kaundu kidogo njuke hariwe uhoro igie maybe ni rona tatwina andu aria up to the task na twa kureward andu turahe andu aria mafatie wira tondu tariu ungirikiriu wakirie gocokio actually wicirie horo cio ni kuga ati nima minister rehe na mathina tugikorwo ithui ni nawe twina mowe atangi mamenya. Firstly no wega tado ni twika comparison tukarora what was and what is ni atia kurare na ni atia kuri hingo ya minister etagwo Dr. Matiang'i
na Professor Magoha ona andå nä matuä te proud ya gäthomo gä a Kenya finance ä rä a arä kuo hingo ya Matiang'i nä guo twanjirie kuona kä geranio kä ramakwo na resort ikauma andå matarä marathiä ngina Christmas for the first time nä guo tuonire ngina kä geranio gä a KCP gä kä makwo ngina na wiki igä rä na kä geranio kä u kä amakwo kaiguo gå tiuma na complain na single one uguo nä kuga nä andå aya rä mũndũ ta Dr. Matiang'i who is relatively young onge må compare na CS Machogu nä andå marä na kĩo na wĩra wao å rĩa maũrutaga nĩ wĩra ũroneka right namba cia arĩa magĩaga ĩcia ikũrũkĩte nginya ũkarigwo what's happening namba cia andũ arĩa in fact kwĩragwo Matiang'i nĩwe wanina gĩthomo kĩa university kĩa parallel programs nona nĩwe watũma nginya university ciage mbia tondũ hingo ĩrĩa twĩkire minister andũ arĩa makinyagia grade ya gũthiĩ university manyihire nginya gũgĩtuĩka no kuoirwo C+. Ũngĩkorwo no ũririkana hingo iria twathiaga university kuoyagwo nginya B+. Nĩ ũrĩa ciaingĩhĩte. Nacio cases cia kũiya kĩgeranio ciakoragwo ihana order of the day. Right? Nĩ tuoĩ ona kĩgeranio gĩtanauma cukuru iria igatongoria. In fact waiguaga ng'ano ihana cia marimũ atĩ kĩrĩkagia kũmakwo kĩarĩkia kũmakwo makorania inyuĩ mũrenda tũmuongerere cigana rĩu gĩgatigwo gĩgĩkwo tinkering rĩu gĩkĩrutwo cigayanĩrwo tene na cieka atĩa Matiang'i ũkakenina maũndũ macio completely ngina gĩthomo gĩkĩhana ta kĩa furugu completely university ngina wĩiguage na irahara tondũ nĩ ciaga andũ arĩa marokaga through programs tondũ angĩkorwo C+ nĩyo yathiĩ tondũ gĩthomo gĩikũrũka ngina C+ na nĩkĩo ũmũthĩ tũroya C+ nĩ harĩa Matiang'i agĩkinyirie. But honestly speaking, kĩgeranio kĩa last year na gĩkĩ to some extent it has been no tugekoretwo ĩ circus. Kwĩna ithako rĩingĩ mũno wĩiguage atĩ ta rĩu ira ndaiguaga andũ makiuga rũcinĩ ũkororete ũkona grade ĩno wathiĩ kũrora thaa inyanya ũgakora rĩ kũrĩ mũndũ ũgũcenjeirie grade ya kũhenge. You remember that was the case na KCP. Wanu wakwa nĩ atĩ president ndagĩrĩirwo gũ stomach incompetence. Ũngĩheo chance ya kũruta wĩra wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio with all the competence tondũ wĩna everything available to you ya kũruta wĩra ũrĩkũ. Ũngĩremwo kũruta wĩra ũcio president ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũkũiga hau na to minister ũmwe tondũ ta rĩu ũngĩrora Aisha Jumwa rĩ ararĩ minister wa public service right. Gutiri mundu woĩ ũrĩa ngĩka ngina Moses Kuria aroka hau. All of a sudden tũrarealize public service is the biggest ministry. Right? Maũndũ marĩa ũraigua magĩsuggestwo nĩ Moses Kuria ũkarigwo haya ministry ĩno nĩ nene gĩthemba gĩkĩ. Tondũ for once nĩguo mũndũ ũramenya ũrĩa areka. KNTC no andũ mararia ũhoro wayo era importaga irio na maguta ministry ya trade andũ matioi nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu until Moses Kuria went there. In fact ona nĩguo ndegwaga handũ for once Moses Kuria nĩ aroneka nĩwe Matiang'i wa thirikari ĩno kwendwo gwĩka ekwendwo handũ nĩ haramenyeka hena kaũndũ kangĩkĩka hau ekwendwo akuhakuhwo andino rafulezi ũcio mũnini agĩkuhakuhwo rafulezi ũcio thire rĩ he seems to be a very good guy. Nĩ aratũma ũngĩruta Moses Kuria mũrehe education I can tell you for sure ũngĩona rĩu ningĩ twacoka harĩa Matiang'i ametigĩrĩire because he's a competent fella. President nĩ ekwendwo identify andũ arĩa competent nao nĩguo andũ acio magatũgĩrio incompetent people magatuĩka done away with. Thank you. Tũrathiĩ na mbere na kũhũra ndumeni maũndũ megiĩ moimĩrĩra ma gĩthomo mũthenya wa ira na nĩ ndĩtwĩratirwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mũndũ ikaraga na maĩ ndakĩũragia rĩu rĩ nĩ kiumire mũndũ ararora atĩa no ro nginya tũkĩiganĩre na ũrĩa maũndũ maikarĩte no harĩa tũngĩhota gũthondeka nĩkĩo tũraranĩria na nĩgetha tũgĩthondeke nĩ tondũ rũciũ kana ũkorwo twĩragwo ũrĩaga wĩthĩ koguo mũthĩ nĩguo tũgũthondeka rũciũ na no nginya twĩke maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Ndĩna mbeca ndĩna cio ciringi 300 ona ndĩna 100 na ndĩna ciringi 10,000 ũrabatara gwĩka atĩa
no gutengera thini wa thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number ni 137171 wandike Ndemwakei wikire ciringi 99 nigetha wihotanitha 3,300 kana bonus ya 10,000 thie thimu-ini yaku pay bill ni 137171 account ni mwandike Ndemwakei wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanitha 3,300 kana bonus ya 10,000 gwira gotamirithia tiga kuhanda geria munyaka waku wa ukorwo niwe ugutwika muhotani thiini wa ikereka ritu kiruga ithaa riri ndagika ta 30 ciukite na nigukorwo gikunengereria mbeca icio turaje cigie mathomo na no wega ngoro gikurikania we muciari na ni urakirigwo mwana ni kwagirwo ukorwo kimutwara nigetha kongongerere umenyo makiria na hote kuyarira kimuturire ndina ukunyitithania na Zitec University ni tondu we uracaria githomo kingiteithia mwana thutha-ini aria mararikirie kirathi gia form 4 no ukorwo ukiethera mwana kuria Zitec University kuria makuheaga uhoti wa guteithia mwana kuhingia mabatara ma mahinda maya na mahinda mokite mena mathomo matiganite ta mathomo ma ICT uhoro wigie umemerekia engineering education arts social sciences business and economics bachelor thino akothi itiganite ma diploma na nginya certificate ugo ne kuga ati gutira makania kiri urari nakio ni ati no wambiririo haria thi uthi wa batiriti ro kahora na no igoro gika nginya PhD na masters in business administration and management uyandikithia umuthi ni tondu intake ya January 2024 no iragithie na mbere na nigetha ukorwo kiambiriria mathomo maku na mena kundu gutiganite no ukore no makore thini wa branches ciao kundu gutiganite na kana mahurire na bacia thimu kuhitukira 0719 034 500 kana 0706 622 557 kana kwetukira rurenda-ini rwa www.zitec.ac.ke thie kuria Nyairobi mena campus kuria mwena wa Ruiru haria Mangu ni ukumakora na nigetha ukorwo ugikianĩria nao umahoekirira undu uria utoe ukorwo ugikimenya turathi na mbere na kumurika cigie moimirira ma githomo wakiri itana gutunya mwaro ngonicokerie nigetha he kaundu kwaragia horo wigie ndecire kwaragia horo wigie kunengera mundu uria wagirirwo kugariurana na undu ucio kwa hinda ru tukirora horo wigie miaka experience maundu macio mothe na oningiri tukorwo tukiurania atiriri andu ayo othe no manyita theci kana no gutwa cia gitagwo tugithoma andu othe manyita ii wakiri miaka na uigama tugikatena ngwiciria bwana kihumo ni ngugwetete uhoro wa waziri na ngoiga bata wa mundu kuheo wira uria umwagiriire na tandu gwitikagira uria miaka irathie ati ni tuguthi tukenenganagiriria wira tondu ona miaka ni yugaga update uria mutwe waku urokoretwo hana tondu ruwa ko waturaga in the 70s ta bwana Macogua DV Nyandarua na kindu 1970s in the 70s na ono ngirora riu environment iria aratangathia ni gukwira mundu ucio ni kugeria ni arahinyire ni ararutithio wira muritu gukira uria agio no korwo akiruta na kundu ngetere ndungikorwo wetereire moimirira mega na nikio of course turona utiganu wake na hindi ya Matiang'i na hindi ya Professor Magoha ukona hena utiganu thiini wa githomo tondu mundu uraheo wira ati nigetha umukenie ndari ciana ngirutira na umenye ministry ni very key thiini wa bururi tondu nio ya future njoke njuge ni wega ona gukigrade andu ciana uguo ingredagwo no ndieciria kwi mundu witagwo failure ungirikana ona thiini wa history ya thi tariu ithuĩ ta maki na majudges jaji uria uturaga ririkanagwo na matua make ma ugi akoragwo failure ani koguo ambite akagwa no aingira wira akoragwo akiperform wega muno koguo icio nicio tucietaga presidents macira maria tukuotaga o through koguo uhoro wa kujaji mwana ati tondu kigerio ni anyita ia that particular time either kigerio kironania mwana ucio ringi ni arariagwo ni mutwe ihinda that particular ithaa riu arari murwaru na koguo irokire ndu wake koguo ni uru ku disqualify ciana at that early age no ninge ngiuge
thini wa he handu hamwe kwina places cio o ha mundu ucio wina i ucio wina othe meho nä ngå ririkana ta bå rå ri nä tå koretwo tå kä emphasize å horo wa universities må no tarä cio cingä anja ya må tå rä re wa bå rå ri wa Kenya atä o må ndå wothe akorwo ena degree no å ngä rora ona å rä a tå tå raga gå kå thä-inä wa thä å ngä ikara thä wage må ndå wa gå kå rugä ra cai bwana kä humo ithuothe nä gå supportana twä kaga atä nä ngå ririkana harä andå matinda makä ruma housewives no housewives acio nio manyitĩrĩire iganda iria cia industrial area tondũ marugagĩra thuri magathiĩ makagĩa hinya makanjia gũkua ngũnia rĩu koguo mũtũrĩre-inĩ o mũndũ ena handũ hake ha gwĩka atĩa hagũkorwo hakĩruta kĩrĩa na ta bũrũri nĩ ndonete tũkĩũra njĩra rĩrĩa tu tũrenda mũndũ wothe akorwo wa university ũkonaga tũ-emphasize mandagĩtarĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakorwo gũtirĩ na nurse nona riu hau hena ki riu tertiary institutions ni ki muno kiria ki bata ni thirikari ikona kamubango kega ga kwa accommodate andu acio othe maroimire kito gutiri mundu wa tuhu thini wa bururi thini wa bururi kanena ikanena ki othe meho kiria kihone ati thirikari ibange na tukoretwo tutari na kamubango kega ukonaga turekira githomo turariria tuona njira ya kugeria kwikira ngoga na ndonire ringi Matiang'i ni arambire guthi ku brief president na menyanja gitumi muno igeranio kwamba gutwarirwo munene nigetha aki approve kana aki dinamenya ndikawe ni ranotie no ringi ndonire ka brief aratwarira president itanamba guthi ku release so dinamenya gitumi niki tondu kawaida warikia wira ni kwika atia wagio ni ku release koguo githomo ni njui gikuo no ni wega ku emphasize ati gutiri mundu utari handu hake thiini wa bururi na riria ukuona ciana tugiciruta kuma thukuru ikaga gwa guthie ni failure ya bururi tondu ngirora tariwo na ria ukuigua tukiuga ati gutiri mawira bwana kihumo iyo ni iria cietagwo paradox tondu bururi uyu witagwo less developed country ni bururi utari mukuru koguo ni kubatara andu maukurie na agikorwo andu makomete micii na bururi nduragirukuna kiu ni kiundu kirariga na iyo ni challenge nene muno nigetha ta bururi tukorwo tukiupangira ciana icio twari ciarikia thukuru tukamenya ni ikoima miaka iri tatu ikuma tugakorwo tucibangire wira wa gwaka bururi kibarito ni hotete gwikia ndurumeni ona korwo turagia na withiranu wa performance ya mucii uria maundu mahana uratuthiete atia I mean our region tondu twiragwo githomo nikio kigananagia andu na utari na certificate ona umete ruriru na ona mwitongori-ini guthii kugira kanya kau ni ukuruta wira muritu muno makiria ni urata tukoretwo tugithie wega in fact ngororaga ngathiti haha thukuru iria state o performete wega contrary no ria andu marauga thukuru cia Mount Kenya ni ciikite wega quite a number of them. My concern ona muno ti ati ni ciikite wega muno. My concern ni ati thukuru ici ni hari revision ya grading yekirwo thukuru iria ciari gwitwo nyingi nene igituo extra county ciatu extra county ri nikio raigua ni gukora mwana oretwo Abdul we thukuru ina guku guo Murang'a koguo kuga ndirekire wega ti kuga ciana icio ciothe ni cia mucii ni gukora extra county ni yoyaga ciana from all over the country no igatigeria certain percentage do can 30% from that county. I'm not so sure koguo ona ciikite wega no wega kunote that extra county guthi na iguru ona ci Mount Kenya kuma alliance na iria ingi ciothe the students yacio maumite bururi wothe ugwati uria ukoragwo ho munene ni ati after 2007 clashes iria ciekikire aciari ni magire guoya gutuma ciana kundu kuraihu na ni ukoraga mwana angitwo Kisumu Boys ni ugukora muciari akimwethera na Nyuki Boys right mucii akigeria kumurehe akuĩ na mucii tondu ni arona kuria ta kwaraiha muno na bururi undoĩ rucio gugaikara atia right no andu aria na kuria ugakora o matietigeraga muno ungirora ungitara wone extra county iria ikoragwo northeastern the entire northeastern region
ndigwiciria ona nĩ ikinyĩte iria ciumĩte Embu county ĩwika. Now what happens nĩ atĩ ũgũkora ciana nyingĩ cia North Eastern nĩcio ũgũkora thukuru ici ikuhĩrĩirie urbans. Waingĩra ta Nairobi nĩ ũkũmakora nĩ ingĩ mũno in the extra counties cia Nairobi. Waingĩra na gũkũ Kiambu na gũkũ ũguo gũtarĩ kũraihu na Nairobi nĩ ũkũmakora nĩ ingĩ no kwao. We mwana waku angĩtwo Mandera High School wa mũtwara kuigua ai wageria nĩ kuigua waririkana ũrĩa kwĩrĩga gwĩkĩka university na kũu ndũngĩtĩkĩra you get it. Kuguo kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka twĩta mũciĩ in my opinion nĩ maũndũ tũrona MP Ndĩndĩ Nyoro agĩka, right? Ũgakora thukuru cia gwake nĩ acihete priority iconvertwo ihane academies. Cia convertwo ciahanda academies rĩ ciana iria cikũu nĩ cikũgĩa na fighting chance igĩcompete na ici ingĩ tondũ rĩrĩa thukuru ũkire thukuru ĩna kambũro kuma bararĩ you see twatũire tugaga atĩ ithuĩ twathomagĩra thukuru cituagwo polling station na kũrĩa chanjo cia polio ciheanagĩrwo no nĩ kũrĩ mathomagĩra thukuru ituagwo kũrĩa presidential debate ciĩkagĩrwo, right? So when you convert thukuru ĩyo ĩna kũrĩa kwanyu gĩcagi ihane kũrĩa presidential debate ciĩkagĩrwo ĩtige kũhana kũrĩa twana tũthiaga kũheo chanjo ya polio na iria ingĩ na baratha cia cibũra ndũĩ ciana icio nĩ igĩaga motivation. Ingĩcoka thukuru icio ciĩkĩrwo facilities ikorwo na laboratories cina indo iria ciothe irabatarĩka, ciheo libraries cina indo iria ciothe irabatarĩka, ciongererwo population ya arimũ nĩguo mwana agakorwo namba ya ciana na arimũ ndĩratigana ũrĩa kwagĩrĩire. Icoke ciĩkĩrĩrwo nginya arimũ aya gũtuĩka motivated nĩguo makahota gũthomithia nginya those extra hours. Hĩndĩ ĩyo no tũkorwo na competing edge atĩ ona thukuru ici nene cioka ituĩke cina andũ aingĩ maumĩte nja. Ici cia county schools na ici cithĩ rĩ, right? Icio nĩcio twagĩrĩirwo gwĩkĩra. Nĩ ndĩronire Governor Kang'ata agĩpost akiuga nĩ kũrĩ secondary Kĩgumo ĩrahetũkirie ciana 100. Right? With the university. Now can you imagine gwitũ Moro nĩ kũrĩ secondary ĩtagwo Molo Secondary kũrĩa ndathomagĩra. Nĩ ĩkagwo nĩ ciana kĩgerio 200. Kando hau hena Njenga Karume, hena Tayari na iria ingĩ. Ko our MPs no matigĩrĩre atĩ Moro Secondary is equipped to an extent that atĩ gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Na tondũ nĩ secondary yoyaga ciana iria njũgĩ itarĩ na mbeca cia gũthiĩ maboarding rĩ. Angĩkorwo ciana icio nĩ ikũhetũka 100 rĩ, ũgakora constituency na secondary 10 nĩ aruta ciana 1000 ciathiĩ university rĩ, hau nĩho gĩthomo gĩa gwitũ gĩgekate gĩgacenjeria. Twategemea national na extra county. It is good to note over 70% ya population ya thukuru icio ona ciarwo cigwitũ ti aitĩitũ maumĩte nja wako. Koguo ici cia county na ici cithĩ iria cina ciana ciumĩte kũu, the county governor, the MPs acio nĩo magĩrĩirwo gũtigĩrĩra thukuru icio nĩ manyitanĩra na aciari, nĩ matindĩkĩrĩria nginya TSC na arĩa angĩ na matigĩrĩra thukuru cia tene ciekagwo by the way through Harambee. Right? Aciari nĩo manyitanagĩra. Bona Wakiri nĩ njũĩ no ekĩre ndeto icio ira nĩo maheanaga mĩgũnda thukuru ciakwo. Kwa aciari no macoke maũndũ ta macio matige kuga gĩthomo no gĩa thirikari, mamenye ciana ici nĩ ciao irathomera kũu na kũrĩa ciana ciao ciangĩatwarirwo ta Nyandarua High School mamenye rĩu nĩ yatigire gũtuĩka yao. Andũ arĩa tũthomaga nao maumĩte Nyandarua High School manjĩraga mangĩaiguire mwana wĩtagwo Ũnduũri mathekaga makagwa tondũ matirĩ maigua Ũnduũri. Tondũ moĩ Nyandarua ĩcemanagia ciana ciothe cia Nyandarua na arĩa angĩ makuhĩrĩirie kũ. But today Nyandarua ina 70% ciana ciumĩte kũ Jawana Nyandarua. Koguo 70% chance ya ciana iria cingĩoirwo menye nĩ cioirwo nĩ andũ arĩkũ. Koguo mũtangĩthondeka iria cithĩ mũgũtũra mwĩragwo gũkũ thukuru cia Mount Kenya ũrĩa ciĩkire wega no 30% nĩcio ciana ciao, nĩcio ciana ciao. Ũgakora arĩa matongoretie harĩ nĩ marĩtwo na nĩ Abdul na Ũnduũri na nĩo marathiĩ kũgĩa na gũkũ. Nĩ ngũrũ kwĩna political goodwill Wakiri tondũ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ndiũ kana haha nĩ ngũgĩtheca mũno nĩ tondũ
tuigua nginya nĩ gwatuĩka minimum requirement nginya mũndũ agĩtuĩka politician nĩ kĩna ũgacoka ũkaigua ndeto icio nĩ ciahũrĩrwo na ciana citũ na nĩ ngwetaga mũno nĩ ciendaga kwĩruta na andũ arĩa me harĩa kabere na arĩa tũhũragĩra rũhĩ nĩ ũkũririkana ambunge tũmahũragĩra rũhĩ magĩcoka mathukuru tũtungaga nginya rwĩmbo mũndũ ũcio agĩcoka gũka twĩra arĩ na theci nĩ ũkũrigwo yake bwana kĩhumo reke njuge toguo Kimani oiga gĩthomo gĩkoragwo kĩ national duty na harĩa twatereire ikinya nĩ rĩrĩa twatuire gĩthomo nĩ wĩra wa mũciari gĩthomo rĩrĩa mũndũ athomithio na hau niho tũteagĩra makinya ndakoragwo agĩthomithia nĩgetha agateithia mũciari athomithagio nĩgetha agateithia bũrũri na akaprepare akĩingĩra bũrũri-inĩ akaharĩrio atĩ akĩingĩra bũrũri-inĩ mũndũ ũcio nĩ akahũthĩrwo wega nĩ bũrũri na koguo rĩrĩa ũkuona mabũrũri makĩrwo nĩ mathiu na mbere na marĩa ti mathiu na level ya gĩthomo nĩyo ĩngĩnjaga bũrũri ũrĩa mũthiu na mbere atĩ ciana iria itarĩ thomu rĩ itoĩ gũthoma na kwandĩka rĩ nĩ cigana ũngĩkorwo bũrũri ciana icio nĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio tuagwo nĩ mũthĩni ti mũthiu na mbere na koguo nĩ twahĩtirie mũno nĩ kuoya wĩra wothe wa gĩthomo tukĩigĩrĩra mũciari na kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo confusion na uncoordinated business wĩra ũtarĩ na mũbango mwega atĩ mwarimũ nĩ agũtũmĩrwo mbeca ũkaigua mwana aratũmwo 21,000 nĩ thirikari igatũmagĩrwo mwana handũ ha kwĩragwo nĩ facility ireka atĩa o ũrĩa gwekagwo tene nĩ mabuku maragwo nĩ thirikari na koguo loopholes cikĩingĩrio cia kũrĩa mbeca cia gĩthomo ũkonaga rĩu nĩkĩo ũraigua kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo national school na ĩno ĩngĩ ũkaiguaga nĩ villages ĩtagwo atĩa no wĩrĩga ĩtagwo county school na waingĩra thukuru ĩyo ũgakoraga arimũ akuo a national school na aya angĩ mathomeire college ĩmwe ona nĩ ũhũthũ ũyũ wa thukuru ĩno ĩthĩ akorwo nĩ acindaga ũrĩa ũngĩ waithi wakora mahiga marĩa makĩte kũrĩa na makĩte gũkũ nĩ mamwe no ũkaigua hena ũtiganu wa national na county schools koguo nĩ kuonania ĩno nĩ facility ĩimithĩtio na ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ deliberate effort ya thirikari gwĩkĩra facility atĩ nĩgetha o mwana akoragwo ena gĩthomo kĩiganaine kũndũ guo no tiugage atĩ mang'u atĩ ĩngĩaga tũramu nĩ ũru mũno na ĩrĩa ĩngĩ harĩa thĩ na no ciana cia Kenya ĩngĩaga ona gũtingĩoneka kũrĩ na ũndũ koguo no nginya ĩkorwo ĩ deliberate effort ya thirikari kũingĩrĩra gĩthomo na ĩtige gũtigĩra mwarimũ ĩtige gũtigĩra mũciari atĩ nĩwe maũndũ mothe ũreka atĩa tondũ mwana ũyũ ona atuĩka nĩ agathoma na rĩngĩ atuĩke president mwega kana ndagĩtarĩ mwega ndagathondeka mũciari agathondeka agathondeka bũrũri koguo rĩrĩa ũkuona tũgĩtiganĩria thukuru imwe nĩ kamũbango gakoragwo gatarĩ ho mbeca iko nĩ irahũthĩka no mũbango hatirĩ wa gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo nĩkĩo kũigua thukuru imwe itirĩ nginya na laboratory itirĩ na nginya library itirĩ na kĩ no national school ũkarigwo national school nĩ iria by the way national school nĩ iria ciatigwo ciakwo nĩ mũthũngũ tũtũ tũngĩtuo ithuĩ tũtirĩ twahota gwĩthondekera kĩ alliance citũ tondũ standard ya twatigĩirwo nĩwe tũragio kĩ koguo nĩ wega thirikari ĩkorwo na deliberate effort ya kũingĩrĩra thukuru gũci-equip gũciĩka atĩ mategũtinda makĩra atĩ nĩ county director nĩ sub county director nĩ principal tondũ kũu nĩkuo mbeca cio and by the way mbeca cia thukuru iria nyingĩ nĩ kũra ciũraga koguo ingĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa njega nĩ igũtũma ciana ciothe equalize na haro ĩno yakugaga atĩ wakwa aratũmirwo national school ũyũ ũngĩ ndanatũmwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthira tondũ thukuru ciothe igũkorwo ciganaine koguo no nginya thirikari ĩyo ikinya netue atĩ wĩra ũcio nĩguo ĩkũruta wa kũiganania thukuru na gũcie facility na ĩtige kweherera tondũ rĩu nĩ ũkuona rĩu ministry yatigirwo ĩtarĩ na wĩra wa kũruta atĩ rĩu principal no wakithia thukuru can you imagine principal no wakithagia thukuru no ugaga kĩrathi gĩgwakwo tondũ ministry nĩ ekire atĩa ministry nĩ eherie na ũgakĩona rĩu nĩ atiganĩirio rĩu ona wĩra wa thukuru gĩka atĩa wa gũthomithia koguo thirikari no nginya ĩkorwo na deliberate effort na ũcio ti ũhoro hihi ũgucagĩrĩria ateti
na aria me thirikari-ine ni kuririkana ma project maria mena mbeca nyingi ta kugura thimiti cia gwaka barabara kuu nikuo kuona ngari cia thirikari ikihurana gwika atia no thukuru ati ni kana urathi gukuria na ndui gatuika no na riu hau hatirĩ na incentive guguo ngwiciria no nginya tucenjie tuone for the sake of the future ciana citũ tucithondekere ground njega ya gĩthomo. Kimani ukiuga uhoro wigie andu aria matin nginya grade ya guthie thĩinĩ wa university ni hena maundu ndageria kugariũrana namo uhoro wigie nginya funding nginya ya university uhoro wigie nginya mutaratara wa aria makurify guthie university nigetha mone uteithio wa guthoma tondu ti andu othe mena hinya wa kimbeca no tatureka uria othe kwagirire gutigirira ati ni to elevate githomo na andu aria meka wega onao ni twamanyitire uria kwagirire na aria matana perform maybe to C+ no turama opportunity ya kwambiriria haha the mathie no mena uhoti wa kuria no wega wa mbere kwamba kunote na wakiri no wekire ndeto icio kinyine ati githomo ni basic right na mwana wothe wa Kenya by constitution ni agirirwo thirikari ni agirirwo gutigirira mwana ucio ni athoma. It's a basic right. Uguo ni kuga ati andu aria matubirite muno ni the current crop of MPs. Uguo bwana wakiri arauga ri akorwo githomo ni basic right ri kiria giatuma tuthutukanie mwana uria wohiga tumutware thukuru yetwo national na thukuru yo yetwo national ni undu wa facilities iria inacio. Mwarimu bona maina secondary ria wathomagira ri head wa kwanywa ngemigeithia 30 arutagwo hau agatwarwo thukuru iria nene adiwe kana ni uri wa noti uguo right ati angithie mo secondary kuria ndathomagira day school ya ciana 200 cieka kigeranio gia form 4 cimenyerete gukinyia A- 2 na B+ 15 ati atware A na A- na B+ ikinya 100 next year mwalimu ucio ndakoragwo kuu uigua ni promoto atwaro thukuru iria ciana ciana njogo ukayuria atiriri ciana ici ci haha ri nicio itegubatara mundu to uyu ugukimatwara iguru bias iyo niyo yagirirwo kwamba kuninwo through kwa amend watho. Number 2 gutiri thukuru yagirirwo gukorwo togo bona wakiri arauga ena facilities superior kuri thukuru iri ingi ngina icira kone CDF ciagirirwo kuheo finance ne thirikari to an extent at mwana ucio ngiuma kuwathie Starehe Boys kana ume kuwathie Alliance dego twika surprised ni indo iria akora tandu kiria giothe gukora ku ni gugitigite ku kuria thomagira na uguo ni kuga ona mundu uri ogeire max 250 athie na hau hao guthomagira day school no uri ogeire 400 athie Alliance matiagirirwo gukorwo na ngurani ya facilities iria marathie gukora thukuru tandu mageka kigeranio kiriko kimwe. Now coming back to funding ya thirikari neriga ku review funding area rariho ithu tukiingira university twaheagwo help na help ya kiruruni rwakiheagwo mundu wothe wa qualify gutwika sponsored ni thirikari guthie guthoma aria angi mafolaga short ya haria thirikari yegwe sponsor ni omerihagira thukuru na nikio wakoraga ni twakoragwo na iria twetaga module 2 ya andu aria mekuhota guthie kuria school fees ni megukinyitie C+ and above which is minimum requirement ya guthie university no matinakinyia haria thirikari ingikiriate ingimaheire sponsorship banao thirikari ne amendire maundu macio ne kiuga sponsorship yayo iri koragwo on a need basis na ukaigua muciari wothe arihaga 10% by the way if it works well no funding iri koragwo different ni kuri aria mariheagwo sponsorship scholarship hakwe mbeca ciothe muciari akariha 10% ni kuri aria mariheagwo sponsorship na roni no muciari akariha 10%. The danger iria ihone ati 10% ithuĩ twarihaga school fees ya less than 36,000 a whole year tabonyitire hau na nigetha tuyuka ukitutirihe hau ni tondu
hena imwe ndiraigua uri irarihio ngari guka na 10% na wanjitia na January no kana niguhota kuriha koguo tukarigetha turike point yo tugitirihaga ndereti itu na tuona kanya no tugwikia ritho politics ni oro hanini koguo ndugathi kuraihu twambe twikirie nigetha tugicokereria ngioka njuke na 300 kuri muhotani witu wa ikireka riri ria keri wa mbere ne ngiri no nsizi wa ikireka ria keri ndiroka na mbeca uguo ndugathi kuraihu njuke tutirihe ndereti. Kameme TV. Ngoja. Aya, to blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Aya, I'm not Go TV Stream. It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Kwanyu murairi atia turaigire thayo gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki Atu ni okinyira magana mere Kwe kundu kumomboriro marendia cia nekuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Oya ngabo cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyitio ũgenio rĩngĩ nĩ twagĩũkana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwaka ndũkĩrĩ ũrakũra ũyũ nĩ tondũ tũkĩrĩ mweri wa Mũgaa na mweri ũyũ wa Mũgaa ũmenyo ũrambĩrĩria na kĩrathimo tondũ twambĩrĩirie na mbura. Ũguo reke tũhoe maũndũ nĩ mekwagĩrĩra gũtiramakania ũrĩa mwaka ũcio ũngĩ kũrahanaga ũkorwo wĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno makĩria. Ndina mbeca ndakwĩrĩra na nĩgũkorwo gĩkũnengerera ndagĩka ĩtarĩ coho nĩ hĩndĩ tũragetha mũhotani kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 andĩka ndemwa kei wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300,000 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171
account name wandike Ndemwa K ikira 99 na hatare undu tangaja ni ugukorwo kihotanira itha 300,000 na kuri andu marathi na mbere na gutumirwo ciringi 10,000 cia bonathi. Ndenda gukwira we na mbia cia urugari na kwi maundu maingi ingika na ni ndira gukwira horo igi maundu mega ni tondu tari ungithi ugure gatiri uhithie handu ni ugakona matuko mokite. Arania na Username Investment Limited Ana maragwitira Serenity Springs kule Lanet project iko gukurite muno makiria haria Naikuru town Canada ka 20 kuma Naikuru town na ihutitie flyer mia kule Naikuru guthie All Kalau kilomita 3 kuma kiarukeni kia ndege kia Naikuru. Serenity Springs Lanet ni kuru guthakana gwa kirathi guku no wake muci waku wa guikara thini wa city ya Naikuru wiyonire no kenagire uthaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru ni kuirigire na frasha thini ni thondeke wega brotishi already ona milioni 1 na 499 no ike deposit ya 50 shige kana girio kanya ka mweri umwe kana installment uri hena hida ria mwaka mugima uguciona atia brotishi ni Jumatano na Jumamothi na gutire marehi mahure kwitukira namba cia 0725 0725 kana wandike kiugo Lanet kuri 2321 Lanet kuri 2321 gatiri gwiraga no kugatateaga ni tondu next year tugakorwo tukiaria horo wigie mbeca ta ici tugakorwo tukiaria horo wigie maita meri kana matatu reke nyambe ngune the dinanie na nigetha tweherere maundu macio na ndakwira ni ukwihotanira 300,000 kuria kuhitukira paybill number 137171 muhotani witu wa ikirekaririe gwitwa atia Aleto Albert Kimanzi na yake abia na kifugo kia mugwanja kenda imwe irigite na kifugo kia 5 Albert aya totire ne bakuro we cio nwe muhotani witu Albert Kimanzi na yake arige na 051 ali unon season we wina modo area ye bebaine thaisi nwe tuigire security ni no ngedegeria ndirio rake dai kore ciothe riu no season we turingira security okare gukurengereria 300,000 na bonus no irathi na mbere na gugitumwo ndenda turikiririe point yo Kimani ihuru rigi funding mutaratara wa funding yo ukite na ginya tugerio rugi 10% gutire ndo moto guthinekania bona mena buga gwaturia wihone ati thirikari negeretie na no wega kuga school fees irongereirwo go save universities tando university irakinyete handu igwe ona ingine mathire iroheirwo uigwage university ta Igatoni yare hingo Moi Maseno uigwage ngina Kenyatta ni irakinyete handu riu itakutangira na intervention ya thirikari ni gwika atia so no wega ku understand where we are coming from but now the danger area iho ona gufanditwo uguo ri gwika medicine Kenyatta mwaka umwe ni 600,000 ma kindu 12,000 ciana ici ciagia cietwo medicine Kenyatta muciari ni ekuriha 10% per year uguo ni kuwa ni kuma 60 no igua iyo ni more than maita meri ni ta maita meri ma school fees ire ithuĩ twarehaga tu university now muciari ũngĩkarĩkia mĩaka 6 ri ni gukorwo arĩhĩte kuma 360 now mwana ũrĩa ũgũkorwo umĩte kũrĩa slum kũndũ kĩndũ Ngai amũhete no ũgĩ no aciari matirĩ kĩndũ will face it very difficult no ataithirio nĩ CDF nĩguo rĩhe mbeca irĩkũ istoshe angicoka gukorwo ni kuri mwana ugu classify o tinide muno kugo gutwike 50% ya mbeca ici ni roni aheo ugu ni kuga mwana uyu akirikia ena roni rutanyiheire milioni 2 aranjia kuriha right no wega ni athome no meka bore hage uthomete kugo ni gutaithia no githomo school fees ni nyongereku na iguru muno no ne juga tuwega ninge gukeblame thirikari where we know that the government there are no option system ire rari ho nira kinyete handu kahetukwo na mahinda especially ria gwatwikire thirikari ne roya C+ tando C+ ne ya fadigi thukuru ici na B- tando ithu twakewagwo B na B+
riu aria magia short ya haria thirikari ikinyirie na nimekwirihira na makoragwo maringita riu ni ndiganaga tugika BCom KU twaingira tuetwo ta andu 200 no tugikinya kirathi kiari na andu ta 600 tondu ni kuri 400 mokire kwirihira andu 400 nio matumaga thukuru Iran right maathiro rimwe ri thukuru ni ciaga mbeca tondu funding iria onogoro mwana urio woirwo ni thirikari ni araheo mbeca nyinyi in our times I think thirikari ni arehaga 70,000 per year ugakora mbeca icio still itingigana kuraniki kugo it's good to understand no tuge aciari mari ona nditi mari ona wira ona funding ino iri hori 10% titiria kone higo itu 10% ne ngiri 3,600 ona buruto ni ukuyane ni ukwana kifara turetia baitu guo cio rathi ukahora koroga wahinga university ukathukuma ugacoka thukuru ujengete na wina school fees Ala ti muno gikuria kiuria no ngiuria baitu guo mbeca cirauma ni mathenya mariku andu aria maybe political class magirirwo guthi especially abungere tuthurite ni tondu uhoro wigi nginya taru mathukuru ma turario uhoro wigi nginya uhoro wigi funding teo turario uhoro wigi NGCDF iria fiu kimani ni kuri monaga 3,000 angi makona 2,000 no ni kuraga tukiaria uhoro wigi mucie wakiri kuri andu makoragwo makiheo mbeca iria ciothe maravatara na rugano ruru rwa CDF ni turuinite muno makiria tungiota ate kurukinya muthia ni gutigirira ati ona andu aria atogorire tuthurite ni maturugamirira uria kwagirire bwana kihumo reke njuge ni tukorwo tukigeria gwiciria ta bururi na gwika maundu hihi uria aria angi matekaga taru ngirora kindu gigwitwo basari na indo iria ciheanagwo ni thirikari bursaries ukaiguaga ni ngamuhe mbeca mempia kuiga ni ngoka kumuhe mbeca na mbeca iria aramuhe ni cianyu ni cia thirikari no cio aroka gwika atia aroka kumuhe ni kaundu nyonaga gekiriga muno tondu ni ukuigua CDF CDF gio ni mbeca cia thirikari wandikagirwo cheki yandikitwo the government of Kenya ugathi ukariha thukuru yandikitwo the government of Kenya wega kune mbeca ciakwa uthi ukandihe ndikanona confusion hiyo idea irehagwo ni undu wa kindu gigwitwo corruption na kwaga gukorwo twina foresight tondu kiria tuma CDF ikorwo iho dimenya niki tondu mbeca icio ciagio ni kuo directly ni thirikari cicinko thini wa thukuru directly in a very transparent way no riu irehagwo guo na njira ya nduma tondu kuona ri MP ucio arahe CDF yo aratake CDF iriko kugo itina kinyira andu aria nindi kiundu kiu nikio gituragikitwo tondu ringi ni kirateithiriria ajumbe wetha kura short term gains to maundu short term handu ha kurora generally uria bururi wagio no gikate thukuru ro uguo tukugite hau mbere yagirirwo ni kubandwo ni thirikari straight away na kubandwo ni thirikari ndikuona uria unganjia kukuga ati murutwo ni ekuria ciringi 600 iyo ni bathi kana hi machine ndito muno ya unge import tondu githomo kiria kirabatara ni mwarimu kiria kirabatara ni equipment iria ci handu hariku ingibandwo na iguru onako ni thukuru ya medical school arutwo no gukwa mariuka makacihuthira magathie magatigira aria angi and then it becomes cheaper no horo wa kuga andu mundu ni ekuriha 600 iyo ni kwiciria tuteciritie muno makiria tukarega gwiciria tondu mbeca icio ngiri icio 600 itithia directly githomo-ini ithiaga kundu kungi na koguo riria ukuigira muciari na ukaigua ringi ta university twathomete na githomo free university riria twari kuo runi ruru ona principles cia kuga runi kwina security kwina kindu ngiheo runi oro ugu ati no aheo runi ati uthome ni ukariha na nduri na wira koguo iyo ni farasi ikoragwo iho thirikari yagio ni kuoya jukumu ya githomo yuge jukumu ino ya githomo ni ya thirikari is a national duty ifight nerore uria ne kore kirora inspector kwa inspector gotene ti headmaster tumiro ngiri mero cia murutwo omwe ati no riugaga uria kuhuthirwo no riugaga uria igwiko koguo generally ni ndiroiga
githomo kingituika aciari nio mekwirwo merihagire assessment iyo ona uraigua assessment yaku gati ni ukurorwo kana kihumo ati mwana wake karo kana arari academy akorwo arari academy no nginya akomuciari ucio ni eno hoti icio ni logic itangiruta wira tondu ni discrimination irokira hau ndungihota kumenya ati muciari ati mwana aritirite kurigana na muciari wake uri ahana muciari akwa ni mutungu mwana ucio akamenyeka irio kucitikaga ande sitiaga ni kaundu gatari ho ni kwa gwiciria muno makiria twicirie deeper to me ni wega ni andu mecirie deeper mamenye githomo is a national duty na korwo bururi ni ugo survive the next century guko ati tukicompete thini wa thi generation ino iho no nginya tumi present wega thini wa thi na kumi present wega ni guko tumithomithitie na njira njega tukame prepare ati ona mathie thini wa thi ni mekota gucompete na andu kundu kuria kungi thegio Kimani tukini kwa ukugate tondu mathaa maitu ni mainikiriria undu uria tungiuga kana woni wakwa ngwere hau bwana wakiri atigirira njuge atiriri basari no tugutura twaragio horo wayo ri I think MP especially gwitu ni magiriwo gukorwo me creative ni tugubatara kumenina na kumenina ni njira imwe MP gwitu ni mekondo matige go fight for one man one shilling one vote iyo matika achieve tandu gutire region yeka muteithie korwa bara cianyu niguo muikare mwe better what they should start fighting for ni kunina maundu maya ma basari gupego at the constituency level right. My opinion would be basari no to meet a national fund. Like all constituency gugekwo evaluation ni andu ariku marabatara basari na magatuika categorized. Kimani ekuheo no wa category ya kuheo 5,000 Maina no wa category ya kuheo 7,500 bwana Rifathi no wa category ya kuheo 10,000 ya forwardwo kuri kongone national committee ya basari ciana ciothe ikarorwo cia bururi na category ciothe ikaheo basari kuringana category niguo mwana wa North Eastern wa category ya 5,000 heo 5,000 wa 7,000 heo 7,000 na mono wa moro ekotaki otaguo tutangika kugina watho tocio ri tugutura haha tugaga ni kuri andu maheagwo 50 na aria ange maheagwo 3 na tutigatiga gwika ate guteta tutengeragia one man one shilling vote tutakameona tandu gutiri mundu ugokira mbunge guturuithia bara itu aya thengio muno makiria wakiri kiugo kia muico ndagi second data peke yake second data ni kire ngiciani cia thira no yakuga githomo uria ningenda kuga ni githomo ni gituo free na thirikari itige kugutaraga ingirire githomo deliberately kurora githomo ria kira function na ingirora mbeca ciayo iria itwara githomo-ini ni njiganu guthomithia mwana wothe wa Kenya free of charge. Thengio muno makiria na ngwihoka wiki ino yukite tukona mahinda twarie tete kidogo na umuthi no twathiete ti mwega wa kuga githomo giki ni kiroro na njira ria yagireire tutio tia tukiheagwo minyoyo utindo kiuga ngumuhe basari na tuyo hoti wa kwirihira thukuru exactly urimi weo kiria okay thengio muno makiria poli haha atoriragia brathi no director witu ni mukari aranjira ati githa kiu yathie ringi we kihumo na ni tondu ni ngwenda gwathika ni tondu wa rucio non sizi akorwo kiwerera mwaro okane kunengereria 3,300 kwitukira 137171 andika demo wa K 99 nigetha ukorwo wina kanyaga kwihotana itha 3,300 2,100 kana bonus ya 10,10 ikwitukira 137171 na kenon sizi garo yako le mwena wa Ruda ngoro ngimenengereria mwaro nigetha tutere thini wa ikire kariu ringi ndugathie haraihu.